Tumae tuhe kindu wongereire diga tunyo nyambie kuga ngai muthamaki na ndoige meciragia masculinity ni riria wina hinya wa undurume. Hinya wa undurume ni kuga ati kitu tia gutinda tugithiururuka na kunenehia horo ni hindi ria mundurume angihota kugia kiga giake kiruga egera meririria na meciria ma kimwiri acoke mwiri wake uhinguke arugame aige ni guthie na rugame na ikari arugamite wagithiaga uratari ta mundu ikaga na ikari arugamite acoke akinya hari ari athie thabari arugamite akirikiriria ari arikiririe undu utari na ihenya kana utacereirwo ni uritu obesity ngai ikari hodi ni ndiratheka di obesity it plays a very big role. Muthuri ucio mutungu utungu he otarire ndangihota gu sustain erection tondu tugitha kuria erection niki ni blood flow ni thakame iracerera gathirorete na ku muthuri arathi flat uguo aratindikite mwithikiro uguo akiririkanaga eriro thie na kuna ni gabenjo ngikorora no kaumanire ati undu kana rumithanie mundu na ona ni wanjiri ndukana rumithanie mundu wanjirire na kiga giake na nyina wanjirire mundu macio meri so muthuri wangikorwo mutumia uyu kana partner uyu waku mutumia tindaga kunyararania gwika ndungihota kurugamia angikorwo ako exposite na kuja kuri andu anyu ukamenya mutumia waku ni henaga ndeto ciaku ginya witika ginya gika kiga giki gikagoria we uraigua we useless eo maka ni kumakia ni makia ni undu wa nigetha mitiga ikara so yumite miti-ini na ni yakumia ki muti ngai muti tuli aorogu ithuĩ karanga itu akaitu kagweta bitiri no akiri gikuyu ko gitu gitu ciugo njega ri gati muti so tondu ciumite miti-ini ri yakumia muti